Hĩndĩ ũracũnga tũkĩaria ũhoro ũyũ mwega ũguo njonjirehe gataba gaka hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ũrarĩa ngũĩ. Praise the name of the Lord. Eh? Mĩciĩ-inĩ nĩ hĩndĩ kũrerana nĩ hĩndĩ ona no ũkorwo kwĩ mũndũ thaa ici wĩikarĩte gũkũ na nĩ hĩndĩ gwake kwĩranĩte maũndũ macio rĩ ti moru nĩ mageragĩrwo nĩ mũndũ. Ona niĩ rĩmwe nĩ njũkĩraga gwakwa ngenda kũhurutania kũu kũmenyeke ndĩ mũthuri. Mm. Mm. Nĩ njũkĩraga rĩmwe. Mm. Ũũ nĩgetha menye ndĩ mũthuri. Ndirĩ o bishop ndĩ mũthuri. Nĩ njũkĩraga akanjĩra ndakũrugĩra matumbĩ haha. Rĩmwe nĩ ndafuraĩ na rĩmwe nĩ ndacamũkia. Ngamwĩra rĩrĩ wafuraĩ nĩrĩo ngwendaga rĩrĩ camũki. Akanjĩra nĩkĩ ngamwĩra rĩrĩ wafuraĩ nĩrĩo ngwendaga rĩrĩ narĩo rĩrĩ wacamũkia ngwendaga rĩ furaĩ. Nĩkĩ urugaga atĩa? Ngaigua babe si ukule tu. Kamenya no ni muthuri mucirugu. Ĩni. Kana akane ciringi twendi ikũmi igĩrĩ. Akanjĩra hau haitũ nĩ- nja nĩ harĩ gatuka getagwo ga Serena. Akanjĩra njoera tangawizi hau. Ĩni ngathi ha Serena na ngacoka. Akanjũria ciko ngamwĩra niĩ nĩ ndacoka. Nĩkĩ ndariganĩrwo nĩ ikũmi rĩrĩkũ rĩa tangawizi na nĩ rĩrĩkũ rĩa ya kitunguu saumu. Ĩni tukagiana akamenya ni mimi mzee huko. Bwana Yesu atukuzwe. Katika maisha mawimbi huja wapendwa. Na wacha niwaambie usichekelee mtu kwa sababu ako katika mawimbi. Aha. Never laugh at someone because they are undergoing a stormy time. Usichekelee mtu kwa sababu anapitia wakati wa mawimbi, kwa sababu haujui ameingia katika boat ambayo imebeba nani. Eh? Ndũgathekerere mũndũ kanitha-inĩ ũyũ tondũ ihinda rĩake rĩa kũinainio nĩ makũmbĩ nĩ ikinyu, nĩ tondũ ndũĩ thĩinĩ wa gatarũ karĩa aikaire no gũkorwo mũndũ ũcio ũrathekerera atigĩtie ndagĩka igĩrĩ okĩrie Jesu gatarũ-inĩ gake, nawe ũkorwo ũriganĩirwo wĩingĩrire karĩa kangĩ gatarĩ na Jesu, tondũ nĩ twaigua nĩ harĩ tũtarũ tũngĩ twatwaranire na kao. Eh? Atĩ nĩ ndĩrakena Ngai wa matu-inĩ eria cigĩtuaga kanitha-inĩ rĩu nĩ ndakĩona TV-inĩ Ngai wa matu-inĩ mohoro-inĩ Ngai na no gũkorwo wĩ gatarũ-inĩ karĩa angĩũkĩria Jesu nawe no gũkorwo wĩ kau kangĩ tondũ nĩ twaigua tũtarũ-inĩ tũrĩa twathire he tũngĩ twekire atĩa? Chunga sana kuchekelea mtu kwa sababu ako katika mawimbi haujui kama boti yako ndio Yesu hayuko eh thekerera biũ eh no rĩrĩa gakombe gaku gagoka ũkanjigua ngiuga mũnene ta reke tũigue nĩgetha ndĩkie. O kinya makũmbĩ ma maĩ makĩambĩrĩria kũhũra gatarũ. Makũmbĩ ma maĩ makĩambia kũgũtha gatarũ bu he bu. Na reke ngwĩre arĩa manathiĩ Mombatha, ndũgathake na makũmbĩ, nĩ moragaga mũndũ. Praise the name of the Lord. Gatarũ karĩa Jesu arĩ gakĩhũrwo ehe. Nako gakĩenda kũũrĩra maĩ-inĩ. Nginya rĩu gatarũ gakĩenda. He kaũndũ mũtaranyita. Tiga tiga kĩũrĩra maĩ-inĩ. Gakĩenda. Ta njĩra tũgĩtarĩrio ka Jesu nĩ kenda-rĩ, ĩ tũtũ tũngĩ. Ah? Ka Jesu nĩ kwenda karenda. Ĩ kaya angĩ matarĩ na Jesu. Already Ndũkareke baba tũthererio, ndũkareke baba tũthererio, onako nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku, ĩ onako Onakorwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. O rĩmwe arutwo makĩmenya gũkũ ti kwega. Hĩndĩ ĩyo Jesu arĩ gatarũ-inĩ thĩinĩ, Hĩndĩ ĩyo Jesu arĩ gatarũ-inĩ thĩinĩ, o thutha akomete na agetirania na kamuto. Ĩyo njana tamaka Jesu. Imagine, ĩno nĩ mbũti biũ biũ, mbũti ĩno biũ ĩhũranire makũmbĩ, na maandĩko marauga atĩ nake Jesu rĩ e gatarũ-inĩ, atĩ na ndaraigua gatarũ nĩ kareka atĩa, atĩ na harĩa mũico rĩ agetira na kĩ? Na kamuto. Niĩ ngwenda kwĩhoka ũcio ũrakoma ona kwĩhuhũkanio. Amen. Niĩ ngwenda kwĩhoka ũcio ũrona toro ona kwĩna thĩna. Niĩ ngwenda kwĩhoka ũcio ũraigua toro ona kwĩna kĩhuhũkanio. Niĩ nĩ ngwĩhoka mũno ũcio ũraigua toro kwĩna kĩhuhũkanio, ũcio atĩ ũramakio nĩ kũhara nake araigua toro me gatagatĩ ka iria, atĩ ũramakio nĩ gũteo. What is gũteo now before Christ? What is that? It is nothing. If he can afford to sleep in a stormy ocean, what is so hard to him? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩmũrema angĩkorwo no one toro gatarũ gakĩendaga gũtonyerera? Gũtirĩ ũndũ Kristo atangĩhota. Arohonia kansa ĩyo ĩ mwĩrĩ waku. Amen. Arohonia ndwari ĩyo ĩ mwĩrĩ waku. Aroeheria kĩrĩa kĩgiaga ũthiĩ na mbere. Aroeheria kĩrĩa gĩothe kĩanagiria ũkinyanĩre. Angĩkorwo no one toro gatarũ gakĩenda gũthirĩrĩkĩra, no one toro wĩna thayũ. Yes. Praise the name of the Lord. Amina. Atĩ agĩtira na kamuto. Nao arutwo ake makĩmũkĩria makĩmũũria atĩrĩ, "Mũrutani, kaĩ we ũtaramaka tũgĩthira?" No nyone mũndũ kanitha ĩno ũngĩra Jesu, "Mũrutani, ko taramaka ciana ciakwa ciagĩte bithi? Ko taramaka mami witũ agĩikara nyũmba yuraga na ndĩ muoyo? Kaĩ mũrutani ũtaramaka?" No thiri ĩrĩa yarĩ haha nene nĩ kũmũkĩria. Praise the name of the Lord. Amen. Thiri ĩrĩa yarĩ nene haha nĩ gwĩka atĩa? Ĩra ũcio ũngĩ, "Tiga kũreka akome." Mwĩre mahĩtia maku. Mahĩtia maku. Hĩndĩ ĩyo wamũbataire, Hĩndĩ ĩyo wamũbataire, nĩwe waregire kũmũkĩria. Awake your Christ. Ndũkareke Jesu acũnge ũguo atagũteithĩtie. Mahĩtia marĩa wekire manene nĩ kwaga kũmũkĩria. Ĩ bishofu ũrakiuga ndiramũkĩririe, na rĩu nĩ ndakinyia mĩaka 40 itarĩ ndahika na ndĩ kanitha-inĩ, ona inyuĩ itarĩ ndahikania na ndĩ kanitha-inĩ. Nĩwona rĩrĩa warĩ na 28 waremirwo kũmũkĩria wĩ quiver, arĩ quiver. Ĩni, ĩni, unaona we hĩndĩ ĩyo ũtahikire wĩna mĩaka 28 rĩ, nĩ kũremwo waremirwo kũmũkĩria wĩ quiver. Jesu ndangĩũkĩrire wĩ mbakasi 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 mbakasi, warĩ quiver. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩra ũcio ũngĩ, "Menyaga ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩu." Rĩu rĩu ho nĩ ũkũmũkĩria, ĩ no ũramũkĩria wĩna po. Wega wake nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ atangĩka atĩa, angĩũkĩra. Wega nĩ ũcio. Ĩ bishofu, ah, nĩ niĩ njĩtagwo Mwangi. Ah, na nĩ ndĩrakwĩhoya tondũ rĩu ndĩrathiĩ kũringa 50. Ũkĩgeria kwaria na mũnene Ngai nĩgetha anjiguĩre tha, Jehova areke hikanie ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ ndakĩria haha nĩ gwathũkana, na Ngai witũ no egũkũrathima. Kĩu nĩkĩo gĩkũndehete obici. Abatiĩ gũkĩra wĩna thate, abatiĩ gũkĩra, no agĩũkĩra watwarĩtwo nĩ Zunguka Africa kũrĩa Dubai. Jesu ageragia gũkĩra akora wĩna kabox gakinyĩte haha. Eh? Na ahiki atano mwena ũyũ na ahiki atano. Jesu onake arora akona, haha ndingĩũkĩria ũyũ, tondũ ndakuhĩrĩria gũkĩria ũyũ no ngũnyitwo kĩa hinya nĩ acio menake. Jesu akamenya haha ndigũkĩra. Ĩra ũcio ũngĩ, no nga hihi wacereirwo kũmũkĩria. Toria ũcio ũngĩ, "Ũraigua ta wĩ makũmbĩ-inĩ?" Ndũrore ũcio ũngĩ, mũri, "Ũraigua ta wĩ makũmbĩ-inĩ?" Aigua ta wĩ makũmbĩ-inĩ. No gũkorwo nĩ wariganĩirwo. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. No korwo nĩ wariganĩirwo. Angĩ marenda ciana, arera, "Mwathani, ko tangĩnjiguĩra tha na arĩ ũhe kana kamwe." Na rĩrĩa warĩ ũmũkĩrie nĩguo warĩhire ngiri 15 ũkiuga flash. Toa yote ndigate shape na ndikage mwendwa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wabatiĩ kũmũkĩria, no thaa ici rĩ, ũrera Mwathani akũhe narĩ kwĩna tũtatũ tũrarĩrĩra kĩoro ho no egũkĩra ĩ, no nĩ wathire hathara. Ho no egũkĩra no nĩ wathire wathire thibitarĩ ũgĩkoma karĩrĩ-inĩ ũkĩmwĩra flash, ũkĩrwo nĩ ũgũcaina haha tũrute, ĩĩ nĩ ngũcaina, ũgĩcaina magĩkonya. Kahĩĩ kangĩatuĩkire president kĩoro, kairĩtu kangĩatuĩkire women rep kĩoro. Narĩ korwo hĩndĩ ĩyo nĩguo wamũkĩririe. No ũkorwo amwe nĩ tũcereirwo kũmũkĩria, ho nĩ egũkĩra, no nĩ twathire hathara. Tũtanakinya gũthiĩ hathara nĩ tũmũkĩriei mbere. Amen. Gatarũ gatanatonyerera kũrĩ amwe nĩ hĩndĩ maretana already gatarũ gekĩte atĩa, gatonyereire. We nĩwe wathũkirie kĩhiko gĩaku na moko maku ũkĩonaga. Nĩ weragwo nĩ mũtumia waku, ithe wa ng'ania tiga mĩtugo ĩyo. Mũtumia agĩkinya handũ akĩnoga, agĩka atĩa? Athi ethiĩra rĩ, neema ĩrĩa makuĩte rĩ, magĩthiĩ nayo. Rĩu nĩ hĩndĩ wĩna taritari cina kamwanya ndira-inĩ na haha mwena ũyũ ũngĩ, tondũ mũndũ e ndira ithatũ. Ndũrĩ wona tari? Tari ĩtarũkaga ndira ĩno na ĩno ya kĩara gĩkĩ kĩnene na mwena ũyũ ũngĩ, marima matatũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũragambia taba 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 ũkĩte kanitha kũnjĩra twarie, na hĩndĩ ĩrĩa warĩ ũhorerie makũmbĩ ũmũkĩrie, wetuire mbongorara, ũgĩtua we wĩ shujaa, ũgĩtua nyati, we ndũthikagĩrĩria. Gatarũ gagĩka atĩa? Ũretana gatonyereire. Arutwo matietereire gatonyerere, matietereire, they never. Makĩmwĩra mũrutani, ũkona toro we. Gatarũ gagĩtonyagĩrĩra. Ehe. Nake Jesu agĩũkĩra agĩkũma rũhuho na akĩĩra iria rĩhorere. Maandĩko maroiga nake Jesu akĩarahũka, na tondũ nĩoĩ gũkũma rũhuho akĩrwĩra horera rũhuho ihinda rĩrĩ. Ndahoya mũndũ wothe wĩ kĩhuhũkanio-inĩ, mũndũ wothe ũraigua nĩ kũhuhũkanire biũ, Jesu arwarahũka Hallelujah. akũme makũmbĩ, akũme rũhuho ũhorere. Maandĩko maroiga agĩũkĩra akĩra rũhuho, ndauiga ũũ nĩ hĩndĩ yaku ya gwĩka atĩa? Kũhorera. Maandĩko maroiga rũhuho rũkĩmwathĩkĩra rũkĩhorera. Ehe. Naruo rũhuho rũgĩ Ĩka moko maku uga, Mwathani ndagũthaitha wathĩkĩrwo nĩ kĩrĩa gĩkũndehete gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema zako na fadhili zako. Asante Baba wetu wa milele, kwa sababu sasa wakati wa kwenda nyumbani umefika. Tunaomba Bwana, tukienda nyumbani tuende na wewe. Twahoya Ngai tuthie hamwe nawe, na tondu ni twainuka Ngai ithuĩ tũĩ twathiĩ gũkora maũndũ maitũ magĩgwathĩkĩra. Ithuĩ tũĩ twathiĩ gũkora kĩeha gitũ gĩgĩgwathĩkĩra, gũkora kwaga gwitũ gũgĩgwathĩkĩra, gũkora kwĩmena gwitũ gũgĩgwathĩkĩra, gũkora kũnyũrũrio gwitũ gũgĩgwathĩkĩra. Jehova, ĩtĩkĩra gwathĩkĩrwo nĩ kĩrĩa gĩtũgiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũhoreria wa makũmbĩ nĩ twagũkĩria, mũhoreria wa ruo nĩ twagũkĩria, mũhoreria wa kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ twagũkĩria. Reke maũndũ marĩa matũtangĩte mathĩkĩrwo nĩ mũgambo waku. Thengiũ Ngai, andũ matigũtahwo, andũ matigũthĩna, andũ matikũigua kĩeha, andũ matikũninĩrwo mĩciĩ, andũ matigũteo, andũ matikũnyũrũrio na matikũmeneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũkiuma gũkũ nĩ twakũmithia mahuũkanio marĩa mothe manatweheria harĩ we, mahuũkanio marĩa mothe manatũma twage mwĩhoko, na twaigana ciugo ici Ngai witũ, maũndũ nĩ megũgwathĩkĩra. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nyita mũndũ guoko mũri wĩna mbia. Mũrore wega. Mũrie wĩna mbia. Mũrie wauga ndũrĩ. Anga maũndũ maku matiathĩkĩirwo. Mwĩre angorwo wĩnacio. Maũndũ maku nĩ mathĩkĩirwo. Haya, oiga atĩa? Auge nacio. Haya, angorwo auge nacio mwĩre nĩ ngũĩ. Mwĩre ndagũthaitha. Twaumĩrio kanitha na ona tumĩrĩte ndiuma na gwa gũthiĩ. Mwĩre ko ũtangĩreka thiĩ handũ ĩ. Mwĩre gathota tu, tũwaru na gakũkũ komũ nĩ tũigaine mwana ũyũ wa Ngai. Mũrie ko ũtarakenio nĩ ũndũ ũcio ũrĩa oiga atĩa. Nĩ aigana marona ta megũtwarwo? Ĩ? Nĩ aigana matarona ta megũtwarwo? Nũ ũrona biũ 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 niĩ ndirĩ handũ ndĩratwarwo? Ĩ? Nũ ũrona biũ biũ niĩ ndirĩ handũ ndĩratwarwo? Ngai maeni. Mũtirĩ kũndũ mũrona ta mũgũtwarwo? Aya, mũtumia ũyũ wĩna hoiti, ũka ngũtware. Ũka. Ũka ngũrutĩre fomu. Ndakwĩrire tũrĩrĩaga na inyuĩ kanitha ũyũ nginya ũgathira. Wathira tumanie, watũra tũtũranie. Nĩguo? Ke, ici nĩ ngatho. Ngatho cirĩagwo nĩ mũtungatĩri. Thiĩ ũkarĩe. Ona waigua ũrĩa njiguaga. Ĩni. Ĩni. Thiĩ ũkarĩe. Ũigue ona niĩ ũrĩa njĩkaga atĩa? Njiguaga. Ĩ tiguo? Ũka Njeri. Ũka. Angũhe kĩndũ. Ĩni. Ke. Ĩni. Rehe mũthuri ũcio wa wheelchair. Acũngire agakoma nginya tũkĩoya kĩrathimo. Ĩni. Ke mũnengere. Tondũ ũyũ ĩni thiĩ ũkeĩkĩre maguta. Ũmenye nĩwe ũtindĩkaga ngari yake. Ũguo nĩwe maguta. Nĩwe ũnyuaga maguta. Nũ ũngĩ? Eh, ndore. Eh? Atĩ? Ti mwena ũcio? Eh, ĩrore. Eh, ndore. Ndore mwena ũyũ. Eh. Ũka mũtumia wĩna gĩtambaya gĩa pink. Eni. Eni. Ah. Eni. Hii ni form ya bishop. Si ndio? Na mũtikauge nĩ mbia cianyu ici niĩ nĩ thiaga wĩra. Kana mũrecia gwa kabagara ndĩhagwo nyoni. Aya, kũrĩa thutha. Kũrĩa thutha nĩ ngũhe ngili. Ngũhe ngili esti. Ũkae na shati ya Arsenal. Eni, tũracindire ira 2-0. Eni, ndũhiũhe. Arsenal ĩthiaga ihenya. Kimbia. Eni. Eni. Gũtirĩ mwena itana distribute eni. Ona niĩ ndutaga wĩra na nĩkĩo ona ndĩrahota kũrutanĩra kĩ? Bomu eni. Eni Arsenal ĩ. Eni, eni. Eni thiĩ ũkũngũĩre on our behalf. Eh, naguo mwena eh.